Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte atĩ Akenya nĩ mereyumĩririe na njĩra nene kwamũkĩra njanjo iria iraheanagwo cia kũmagitĩra kumana na mũrimũ wa kũharwo gatema na polio. Njanjo ya mũrimũ wa kũharwo gatema yanjĩrĩirie kũheanwo thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ ũrĩa wandĩkithirio andũ 12,000 magwatĩtio nao andũ 200 magĩkua thĩinĩ wa kaunti 27. Kahinda-inĩ ga thikũ 10 arĩa maramũkĩrire njanjo ya kũharwo gatema bũrũri-inĩ nĩ andũ mirioni 1.6. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkiuga namba ĩno ona nĩ yakĩrire ĩrĩa matanyĩte. Kambeini ya kũheana njanjo ya polio ĩrĩa yanjĩrĩirie tarĩki 24 nginyagia tarĩki 28 mweri wa kanana mwaka ũyũ ĩrakinyĩire ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 5 mirioni 1.9. Njanjo ĩno ĩgacokerithio rĩngĩ mweri wa 9 kuma tarĩki 28 nginya tarĩki 2 mweri wa 10 mwaka ũyũ na icokerithio mweri wa 11 mwaka ũyũ. Kaunti iria cigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere wa kwamũkĩra njanjo ĩno ya polio nĩ Lamu, Wajir, Tana River, Machakos, Mandera na Kitui. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ.